Ndakugeithia mwiroreri mwende wa television ya Kameme TV miarahuko ya muthenya wa umuthi ni mwihoko wakwa ati muthenya waku wa Saturday no uragutwarithia na mbere wega ani ni ndoka nigetha ngorwo ngikumenyithia mohoro gitao uria gwatinda na uria maundu marathie na mbere makigariuraga tumenye bururi wa Kenya kwa ihinda riri urugameire hana ni mwihoko wakwa ati muthenya waku ni mwega muno makiria angikorwo we mucie angikorwo we mukawa-ini angikorwo we wira-ini ni wega unjitikirie nani ngorwo ngikumenyithia maria tukuhaririirie thiini wa ithaa riri ria thaa 7 njitagwo kuria wa gicimo tugukorwo tugiteithania na Wangui wa Mwangi uri niwe mwathiriri na njira ya ciiko miarahuko ya muthenya wa umuthi. Tukiambiriria mwiroreri ni ati thirikari ni ithiete na mbere na kuhinyiriria mathukuru mothe guku bururi-ini mambe mahingie mawatho matiganite na maria maheanitwo mbere ya kuhingurwo kwa mathukuru matiganite. Profesa wa githomo guku bururi-ini Profesa George Magoha ni woheanite murugamo uyu akiuga ati mathukuru no nginyagia mahingie mawatho mothe. Specifically in the kitchen where you are preparing the food for the children, you must make sure that you have increased water points and more sanitizers so that the cooks there or the food handlers have the opportunity to wash their hands as many times as possible and to sanitize as many times as possible as they touch the food. Okay? Is there anything that we started in Tambach? We are here now. We shall proceed perhaps tomorrow because time has gone to Kibabi and Eregi and perhaps end up with Ugenya, and that would be good enough. I'm just sampling to see. The purpose of this journey is basically for us, we have decided with the PS Belio that in order for us to brief the President that we can take the risk of opening on the 1st of September, we shall assure him that we are sure that the protocols that are required by the WHO, Ministry of Health, and by extension us have been adhered to without prejudice. This issue of people thinking that since the government said there will be no face-to-face learning for now, it doesn't mean learning has stopped. Yes, sure. The government is still going to engage both internal and external stakeholders so that we intensify online training. Sure. So this idea that, oh, now everything should be stopped because there is no learning, and this even goes to private schools. Let them continue. Their teachers should continue to provide learning for children. Beyond that, none other than His Excellency the President told us the other day when we were together, in an estate like this one, if there are children and there is a teacher, you organize the children and keep social distance and teach them. Sure. And the example he gave us, even of he himself teaching a child to create a small farm. So let us not have this idea that we have stopped the clock. No, the only clock that has stopped is face-to-face in the schools because of the challenges. I think that should be very clear. And our donors and collaborators should continue to support us at the same level, if necessary, even at a higher level. Ucio ni Profesa wa githomo George Magoha guku bururi-ini agikiarethera huria mathukuru mabatie gukorwo magika angikorwo ni marenda gukorwo magicokereria mathomo na njira iria igwete. Tukiuma hau tumureke ndeto ingi na kuria atongoria matiganite kuria kaunti-ini ya Kiambu ni moretie President Uhuru Muigai wa Kenyatta gukorwo akigweta urio ungioerera utongoria wa gicigo kia Mount Kenya wona arikia wira wake mwaka-ini wa 2022 na megutongoretio ni David Kariuki Gareka na Gakuyo. Atongoria ya ningi ni moretie ateti matige kuheana utauku muingi wigie mucemanio uria wiriga gutabanio ni amwe a atongoria kuma gicigo kia gatagati wa bururi kiumia giki makiuga ati atongoria a gatagati wa bururi mari na wiyathi wa kwiyaria. Tukwenda kuria andu aria angi othe matwarahuragira bara tumire ona ithui andu a Mount Kenya twina development plans na no twende kuona ona ithui twatigirwo ni thirikari ya Uhuru Kanyamu na koguo mutigatugayanie tuikara twi hamwe. Number 2, bara ya succession ona ni tukwenda kuria andu matige gwiciria ati nio maguka kurithi Uhuru. Ni tukwenda miaka eno iri tigarite ya President Uhuru twambe tuone ni ate Uhuru aguturehera maendeleo na mundu oro wothe ureciria gucaria giti kia Mount Kenya atuike ati riu niwe kiongozi wa Mount Kenya. Ni tukwenda atwire niki aneka niki arenda gwika no ti guturehera siasa theri na propaganda theri. Tutikwenda kugayanio, tutikwenda mundu atwire
ati niwe urenda guthurwo ithuĩ tũkwenda ũrĩa mũndũ gwĩtwo Moi atuonirie Uhuru nĩguo tũkwenda nake Uhuru atuonie no tũkũnengera gĩtĩ kĩa Mount Kenya no gũtuĩka kingpin wa Mount Kenya. Twĩna gĩkeno nĩ tondũ atongoria aitũ nĩ monete ũtheri na nĩ monete rĩu no macokanĩrĩre thutha wa President Uhuru Kenyatta na kũnyita agenda iria eranĩire tondũ ena legacy ya Nairobi ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya barabara iria cirĩ gũkũ matũũra-inĩ ma Mount Kenya region na reri na nginya ũrĩmi wa kahũa. Ira nĩ tũronire CS Peter Munya akĩheana ceki iria igũthiĩ Murang'a nĩ ũndũ wa ĩrĩa ĩtagwo Cherry Fund nĩ cianjĩtie kũheanwo cikinyĩre andũ. Ũguo kĩĩranĩro kĩrĩa kĩeranĩirwo nĩ President Uhuru Kenyatta nĩ arahingia na atongoria a Mount Kenya kuma Meru, Tharaka Nithi, Laikipia, Nakuru, Nyeri, Kiambu na Murang'a nĩ macokanĩrĩire especially governors. Tukima hau tũmũrĩke ndeto ĩngĩ na nĩ atĩ Rachel wa Njirũ Ndung'u kuma itũũra-inĩ rĩa Gatanga kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mũhotani wa kanana wa gĩũthi kĩa Haũrũ auction kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kambuni-inĩ ciothe cia Media Max kana ceceni-inĩ citiganĩte cia Media Max na akorirwo akĩamũkĩra kĩheo gĩake gĩa bikibiki thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre ĩrĩa gũkinyagĩra thĩinĩ wa Kameme TV oro ũndũ ũmwe na Kameme FM ho mũthenya wa Jumamothi kĩroko na ndanakorwo nĩ akorirwo agĩkenerera kĩheo gĩkĩ na njĩra nene. Tagwo Rachel wa Njirũ Ndung'u. Kuma Gĩtuamba Gatanga. Rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmire ũke nĩ icera kana nĩkĩ? Nĩ nduthi njĩrire ndahotanire. Saturday. Agwathire atĩ rĩu wĩ Saturday rĩu nĩ ũrerorera njanjo nĩ ũrathiĩ gwathire atĩa? Niĩ Manyarĩ nĩ akiugire mũndũ athake. Ngĩgĩthaka niĩ mũthako wa Haũrũ. Ngĩthaka rĩa mbere ngĩrwo bid yakwa not currently unique. Ndiakuire ngoro. Ngĩthaka rĩa kerĩ. Ndathaka rĩa kerĩ ndekĩine namba yakwa ya kĩbandĩ. Ndathaka ka message gakĩngira gakĩnjĩra your bid is currently unique. Gĩkĩamba ngĩrũgamĩra to Manyarĩ nĩ araiga wandĩkĩrwo ka message ũgakĩamba kũrũgamĩra. Nĩguo rĩu Manyarĩ acokire akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ niĩ mũhotani wa nduthi. Mũthenya wa ũmũthĩ mwarĩ wa ithe witũ rĩu nĩ mwe mwĩhotanĩri wa nduthi na nĩ ũgũgĩũkĩte wika nĩ ũgũkĩrehetwo. Nĩ ngũkĩte na my brother ũrĩa ngũnengere nduthi na my sister. My sister na my brother wa mũndũ ũyũ ndĩmũtigĩũke haha ũguo. Rĩrĩa wĩrĩ arĩa akũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatanga rĩu mũndũ araingĩra atĩa? Ũrathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ kwa pay bill. Pay bill ũgakwĩra ũkĩandĩke namba. Wakĩandĩka 77892. Haya ĩgagĩkũria account number. Ũgakĩandĩka account number ĩrĩa we ũkuona nĩ gũkũhotanĩra. Mbeca nĩ cigana? Nĩ ciringi 20. 20 nĩcio cia kũrehe gũkũ? Ndĩrenda gũkũnengera cabi. Ndĩrenda rĩu haha. Tani nyamũ. Haya rĩu rĩ my brother ndũkĩmwehererie helmet ĩyo. Kahora. Ndĩrenda rĩu haha ũguo. Rekia kanyamũ kau. Nĩ ĩraruruma kana ndĩraruruma? Nĩ ĩraruruma. Yeah. All right, rĩu ũrenda gwĩka atĩa nayo? Nduthi ĩno nĩ ngũnengere my brother. Ũyũ twĩ nake na nĩkĩo tũkire nake. Arute wĩra nayo. All right. Rĩu ũraigua atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Ndĩrenda wĩkĩre mask hau. Ndaigua ngenete mũno. Nĩwe ũgũkorwo wĩna nduthi? Mũno. Aha, rĩu ũkũruta wĩra atĩa nayo? Niĩ ngũmakua mũno. No ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkuĩra nyamũ ĩno nĩ ikoragwo imenanĩte na mũndũ ũnyuaga. Rĩu we ũkuona atĩa? Niĩ ndinyuaga. Ndũnyuaga? Basi maũndũ nĩ makĩagĩra. We ũratwĩrorera mũthenya wa Saturday nĩwe ngahũrĩra thimũ angĩkorwo nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777-892 account name kana account number wĩkĩre namba ĩrĩa ũgwĩciria nĩ the most unique and the lowest harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo amount wĩkĩre ciringi cigana? 20? 20 nduthi teno. Wamĩonire kũ? Nduthi teno. Wamĩonire kũ? Ngai nĩ Nĩatũma tũmĩone.
Tukima hau tuthie nginya kuria mwena wa Moro na kuria thutha wa gututhuka kwa murimo wa COVID-19 riu guku bururi-ini ni gwacungiriirie andu aingi muno gukorwo na ng'aragu na muno makiria mawira ma andu aingi magikorwo magithira na uguo riu gukoretwo andu aingi marakorwo makihoka uteithio wa irio kuma kuri thirikari rondo mwe na kuma kuri andu a wendi mwega kuria gicigo-ini kia ubunge kia Moro muingi ni uria yumiritie na njira nene ukorwo ukiamukira irio no thiini wa mubango uyu wothe urakorwo githarara ni undu wa gicanjama tondu maraumirite na njira nene muno makiria toria Wangui wa Ndirango nake aratutariria. Gututhukite gicanjama thukuru-ini wa sekondari wa Moro kaunti-ini ya Naikuru thutha wa makiri ma andu aria mareyumiritie kwamukira irio icio kwambiriria gucitharana. Nigicanjama maabitha borithi marageririe kuhorohia indi muingi uyu urambika kambi ringiriro-ini ria thukuru uyu kwa ihinda ria mathaa manini barabara iria hakanite na thukuru uyu ndingiragerekire na ona gutuika othe mareyumiritie haha kwamukira uteithio wa irio gutinaga amwe ao aria maronire kanya ga kubora aruna ao. Wengine watoka watu simu wanaiba watu wengine simu kwa mfuko wanakimbisha wameshikana kushikana tumeambiwa kuna corona huku. Hiyo si jambo zuri. Uigi na muhatikano makurumithitie na gikiro kinene akiorotereria njara urugamiriri wa thirikari ya kaunti ya Naikuru iguru ria kwaga mutaratara mwega wa kuheana irio akiuga kumana na muhatikano uyu kwina uhotekeku munene wa kuinukia murigo wa irio undu umwe na murimu wa homa ya COVID-19. Hata kukipa distance imekuwa shida na kuna riski sana kwa sababu kuna uwezekano wa watu kuambukizana ugonjwa wa corona kwa sababu watu wamekuwa wakikaribiana kupanga laini. Sasa badala ya chakula inaonekana tunaweza pokea corona kupitia huu msaada. Hata mask wana, hata mimi ukiniona sina, watu washughuliki. Maya mathiete na mbere muthenya mwetu thutha wa ikaria turi na Moro handu ya Roma gutariria haho iria menayo thutha wa andu 17 mwena uyu kuonekana na murimu wa COVID-19. Hata tunataka msaada lakini hatuna msaada itusaidii kwa sababu tunasanyana wote. Ngiribotera Kameme TV kuma thukuru-ini wa sekondari wa Moro kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Wangui wa Ndirango. Tukiuma thiini wa ndeto icio tumurike ndeto ingi na ni ati igoti ria Wang'uru kuria kaunti-ini ya Kirinyaga riu ni ritikiritie ihoya ria maabitha a borithi kuhingira mwikuirwo umwe uria werikanite ati ni akoretwo agikungia andu wara na gukorwo akimaiya mbeca ciao kwa ihinda ria thiko 7. Muigithia kana mucirithania thiini wa igoti riri uria wekaine ta PM Mugure aretikiririe ihoya riri rikorwo rigithie na mbere na oni thutha wa mwikuirwo umwe gukorwo agikirwo mukonde na uria ukoretwo akiuga ati Peter Ndambiri uria ni munyinyi wa gavana kaunti-ini ya Kirinyaga ni augumitie makiria ma ciringi milioni 138 cia gukuria mathukuru mwena ucio no na kuri uguo wakiri wa mwikuirwo uyu ni uria wekaine ta Abubakar Ramadhan ni areganite na ihoya riri akiuga ati ciro uyu ni wiingiritio uteti na njira nene.
Tukima hau nĩ atĩ tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa bũrũri wa bũrũri wa Amerika ũrĩa ũĩkaine ta Kyle Makata arĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte magĩetha kĩhonia kĩa ndũgamo ĩrĩa tũrĩte ho ĩgiĩ mũgũnda wa Del Monte, na mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi ambĩte hema kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũnyitanĩre nake atũmenyithie ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũyũ na ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa Del Monte, ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho, na hihi kana mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩona kĩhonia. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ na ũgĩtwerethere nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio wa Murang'a. Gĩcimũ nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete, na ta ũguo woiga kaunti ya Murang'a twĩna thayũ na twĩna wendo mũingĩ mũno, no toguo watarĩria barothi wa bũrũri wa Amerika auma haha no hĩndĩ nĩ ndiganĩirwo gũkwĩra lakini wacha no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ akorwo agĩthiĩ handũ hangĩ nĩ pole mũno nĩ ũndũ wa gatithio kau ka mĩtambo. No twĩna seneta wa kaunti ya Murang'a Irũngũ wa Kang'ata, na nowe mũhiũria mũcarica kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate nĩ ekinyĩtie haha nĩwe ũgũkĩte na ageni acio. Twĩna ambunge, mũmbunge wa gũkũ Gatanga, twĩna mũmbunge wa kũrĩa Kĩgumo, na twĩna mũmbunge wa Maragwa na atongoria aingĩ, nginya mũndũ gwĩtwo wakiri Mũrĩu nĩ ndamuona haha. No toguo watarĩria nĩ makorwo makĩgweta maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũnyitanĩri wa mũgũnda wĩ haha wa Del Monte nĩ koretwo na tũndũ tũigana na tũtiganu, na nĩ makorwo makĩgweta tũndũ tũcio. Reke tũnyitanĩre na wakiri Irũngũ Kang'ata, ndĩmwĩte wakiri tondũ nĩ wakiri, na akorwo agĩtwarĩria marĩa makũmarehete haha mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu Senator. Thengiũ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩretete ambassador wa America nĩgetha oke andeithĩrĩrie gũteithĩrĩria andũ arĩa mena thĩna umanĩte nĩ ũndũ wa COVID, tũmahe irio, tũmahe mĩtu, tũmahe indo nyingĩ mahota gũteithĩka. Kwĩna andũ aingĩ mũno mũno angĩ tũmerĩte maikare nja tondũ nĩ aingĩ makĩria, na nĩ tũkĩrĩte tũgĩe na social distance. Na ngacokia ngatho nĩ speech ĩrĩa eka, indo iria thirikari ya America ya donate through kambuni ya Del Monte, na makĩria mũno also kũnjĩrĩra atĩ rĩrĩa ngucanio ĩno ĩgathira ĩgiĩ mũgũnda ũyũ nĩ akanjakĩra thibitarĩ ĩrĩa ĩno ya Del Monte, na ĩrĩa ĩno ĩkuhĩrĩirie irio ici cia Keno, Maragwa na Gatanga ya Kĩanda, ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria andũ a region ĩno. Nĩ ũndũ ũmwe tũraria, na ngwĩciria rĩrĩa maũndũ macio marĩrĩka tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa gũteithia andũ a Kĩanda gĩkĩ. Haya, ũtanarĩkia Senator no nyende tũtarĩrie, nĩ tũĩ nĩ ũhoro ihu rĩa nate nguo rĩtihithĩkaga, nĩ ũhoro ũkoretwo ho wĩgiĩ ngucanio ya andũ megĩtaga Kandara Residents Association na ũhoro wa mũgũnda wa Del Monte, na ndaigua mwagweta tũndũ tũu tũigana ũna haha, na tondũ niĩ ndikiraga nĩ ndona nginya mũndũ gwĩtwo PMG akĩgeria kũhana ta kũrehe kaũndũ. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Njuge ithuĩ nĩtũheanaga kĩndũ gĩtagwo freedom of expression. Mũndũ wothe ũngĩenda kũgweta kaũndũ nĩtũmũheaga mweke ũcio. Ngwĩciria lisi ĩno tondũ nĩ hĩndĩ ĩrarora ku expire, kĩũria nĩ kĩrorio Del Monte nĩngĩ mangĩhe andũ a Murang'a, na ngacapoti andũ acio marauga nĩ wega mahe andũ a Murang'a gĩcunjĩ fulani, no niĩ ngauga nĩkĩ andũ maikare thĩ maranĩrie. No igua niĩ nĩ njarĩtie na ambassador Kajeni akũnjakĩra thibitarĩ ĩrĩa ĩno, na andũ a Kandara Association mena request ciao, nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a ina request ciao. Nĩma andũ acio othe maikare thĩ maranĩrie, na mũno makĩria twĩke maendeleo na tũtware thĩ. Ũndũ ũmwe tũrahota kuona nĩ atĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ĩrĩa rĩu tũrepresentaga ndĩriganĩirwo nĩ andũ a Kĩanda gĩkĩ. For the first time kuma twagĩa na independence, rĩu kwĩna bara ĩhĩtũkĩire gatagatĩ ka mũgũnda ũcio ya rami, na ĩrĩa ĩrakua aruti a wĩra, andũ acio investors acio, ona andũ a ithanga ya Kĩanda, na maũndũ macio mothe nĩ maendeleo marĩa marehetwo nĩ mũgathe wa Uhuru wa Kenyatta. Wĩra wakwa nĩ kwaria na president kũmwĩra arehe maendeleo Murang'a. MPs aya nao makandindĩka na makandeithĩrĩria, na na nyende hihi magwete kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Sawa sawa, kiugo kĩmwe kĩmwe ngũmũhe mũndũ kiugo kĩmwe kĩmwe gathaa mũgwanja tũtikorwo na mahinda maingĩ, tuweke kiugo kĩmwe nake kiugo kĩmwe na mwĩcimu. Thengiũ mũno, ingiuga ona niĩ ngĩnyita ciugo icio ciagwetwo nĩ senator witũ arĩwe whip wa kũrĩa Senate, arĩ gĩtĩ tũkenereire mũno kuma kwĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta, atĩ nĩma nĩ twambĩrĩria kuona matunda ma gũkorwo tũhetwo gĩtĩ kĩnene Murang'a, nĩ tondũ nĩ tũkũreheirwo ambassador ũrĩa woka gũteithĩrĩria andũ a mwena ũyũ wa Kakuzi Mitubili arĩa mũno mahutĩtio nĩ ũkĩa nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maimanĩte na COVID-19 na meranĩro marĩa meranĩrwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩgweta nĩ ũhoro wa Del Monte na ũhoro wa andũ a Kandara nĩ ũndũ wa mĩgũnda. Niĩ ingiuga mũndũ wothe nĩ harĩ kĩhoto gĩake,
na kihoto githikiririo na nie njugaga kihoto tondu kiunaga utamugete andu a maikare thi maranirie tondu no twende andu aitu matuike a guteithika na nigetha maheo gatiri tondu gatiri niko kabata tondu wina kurima wina kuhunia ciana na ciana cina wako. Aya reke tuthikiririe mubunge wa Kigumo Ruth Wangarũ wa Mwaniki, karibu. Ndikwenda gucokera maria magwetwo no kuga ati tuthikiririe mawoni maria turaheo ni thirikari o toguo muwi mugathe Uhuru wa Kenyatta ni arahingurire bururi akirorereria economy ya Kenya no ona kuhana uguo tumenyerere muno tumenye ati corona ndingitwara yume hathi haria hangita itamuvetwo ni mundu koguo maundu maria turerwo ni Ministry of Health Waziri Kagwe twitikire kurumirira makanitha ni marahinguriirwo oro namo magerie kunyitirira nigetha murimu uyu ndukae guturehera thina guku mashinani aria maroka kuma Nairobi ona magiuka moke na marumirire mikakati iria yagiriire mugunda wa Del Monte ona ni go support mawoni ni wega tureherwo development ni wega ni free trade area president ara negotiate na bururi wa America tukigia na miario ni tukugia na umithio makiria gukira tukiuganiriria koguo no gwingiuga cia mwanya na guku turi ni gatanga ndehoya tu ndagika imwe tutwaranirie na mubunge wa gukweta go engineer Ndwati maundu maigana ona maria meguku ndigutinda ngicokera ni we ni atia kurathi na mbere. Asante sana ni wega muno wa boy muthenya wa muthi tukurehete balozi wa America guku gatanga tunyitanaire hamwe na Senator Kang'ata na atongoria aria angi ni agukite gututeithia tondu kambuni ya Del Monte ni ya kuria America na ni wega muno ambassador ni agukite guku hari maundu twakimuhoya ni twamuria tuteithie tondu twina covid na riu thukuru cia hingurwo twakorwo na thina muno okorwo ni thina wa mai tutina irathi cia kuigana ni turenda matwenjere mai na maundu macio twagicira na ni moneka ni mekwagira undu uria ngigwenda kuhutio horo wagu ni horo wa mugunda wa Del Monte ni ma ni gukoretwo kwina ngucanio no ithuĩ ta atongoria nĩ tũikarĩte thĩ na maũndũ macio nĩ tũrarũmĩrĩra na nĩ tũraranĩria kĩũria kĩu gĩ thĩinĩ wa mbunge na kĩũria kĩu nĩ kĩũrĩtio nĩ kĩũrio nĩ MP wa Juja na niĩ nĩ thĩte nginya Del Monte ngauga nĩ wega mũno tondũ mũgũnda ũrĩa mũnene wĩ gũkũ Gatanga twaranĩrie tondũ no twende andũ a gũkũ mateithĩke ona mawĩra macio marutagwo kũu no twende andũ aitũ marĩhwo wega no twende kambuni ĩyo ĩkũre nĩguo andũ aya mahote gũteithĩka koguo tũtiriganĩirwo nĩ ciana citũ na no tũgĩtwarithia na mbere. Wakiri gweta kiugo kimwe tu onakorwo no ngeithi turikie. Thengi muno wa boy witu ni undu wa kamage kau gwakwa no njokirie ngatho ni undu wa uria Senator witu Kang'ata na we niwe chief whip wa kure Senate acokanĩrĩirie atongoria othe a Murang'a makiria turore maundu maya mahutia andu aitu megie murimu wa COVID-19 kaundu kau ni kega muno makiria undu uria wa keriri ni kaundu kau waigua kagwetwo ka mugunda wa Del Monte andu me ndundu matirwaga na ndakena muno tondu uguo kuringana na atongoria cio mothe magweta kaundu gaka ndige guthuthurio na njira njega na karike wega na ritu magunike na mawira na ona migunda thegi wa boy. Thank you. Na muthie na mbere na gutetera muingi na ndireciria gicimo macio no matemo ni tondu he maundu maingi muno makoro makiariririo varothi hindi yo oima haha auga ati bururi wa America ni utumirite makiria ma ciringi bilioni 100 guteithiriria thi yothe na maundu matiganite na mbeca iria irigetie gukinya guku bururi-ini wa Kenya ni ciringi bilioni 5 ona makiria na auga ati tutirateithia bururi wa Kenya ni gukorwo ati turi na thire na bururi wa Kenya indi ni undu wa guteithania ni undu wa urata na uga urata wa bururi wa America na bururi wa Kenya ni ugukorwo ugiteterithio na njira nene na ni mwihoko witu ati ona ngucanio igie mugunda wa Del Monte uria uhutanitie na bururi wa America kana Ruraya na aikari a Kandara Residents Association uhoro ucio ni ugutuika wa gutuithanio ni tukurehe riboti yo na njira nyandanduku mohoro-ini maitu ma hwaini na utangikorwo wina kiuria mundu gwitwo gicimo handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina kuma thukuru wa muthingi wa Mount Olive guku ni mwena wa Kihiu Mwiri thiini wa gicigo kia ubunge gia Gatanga kaunti ya Murang'a wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengi muno Wambui kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a ni undu wa riboti iyo na mathaa-ini ma hwaini gwikihoka tugukorwo na ndeto nyandanduku arimi mateithike kuma kaunti-ini ya Murang'a.
Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ family nyingĩ mũno kũrĩa mwena wa Ewaso kaunti-inĩ ya Kajiado ya ithũĩro marĩ na haho ya gũkorwo magĩtunyũkithio mĩgũnda yao nĩ tũrĩa nĩme. Mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 4,500 nĩ mũgũnda ũrĩa marauga atĩ nĩ wa maithe mao na ũrĩa makorirwo makĩgaĩrwo nĩ mũtigaire president wa tene Daniel Moi. Njeri wa Wambui arĩ na ndeto ici makĩria. Ngucanio igũrũ rĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa bamĩrĩ cia rũrĩrĩ rwa ũkabi rwa Ketei rũrĩa rũikaraga mwena wayo wa Kajiado ya ithũĩro wambĩrĩirie itĩna-inĩ rĩa kerĩ rĩa ũrĩhi wa ngarama nĩ kambuni ya Ketraco. Rĩu bamĩrĩ ici itanyihĩire 940 irĩ na haho kuona maya gũthamio mũgũnda-inĩ ũyũ na ũrĩa marauga atĩ nĩ wa maithe mao no ĩndĩ tũrĩa nĩme tũrenda kwĩgwatĩra. This is historical land injustices. I read history and I've read of a story from Ngurman. This is a duplicate of what happened in Ngurman. Somebody saying he was given land, he doesn't know the location of the land, he doesn't know where the land is, it is not part of the community, but he claims that he was given. It's a gift. Anapewa gift na sisi the people who live in the land. Haho nene nĩ atĩ maratathi ma kuonania atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wao nĩ magĩte, no ĩndĩ arĩa maikaraga gũkũ marauga mũgũnda ũyũ magaĩirwo nĩ mũtigaire Daniel Moi. Wasee nimeona hapa na maendeleo nimeona hapa ni hawa ndio nafanya. Nimesaliwa hapa watu hawa ni miaka 70 na kitu, mimi mwenyewe ni miaka 70 na kitu. Na wasee niko miaka 70 na kitu. Nimesaliwa hapa na tujui mtu mwingine unakuja kunyanyasa hapa kuchukua hati yetu bure bila kujua. Thukuru mĩciĩ ya andũ mĩnanda ya ng'ombe oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ nĩ ciakirwo mũgũnda-inĩ ũyũ mwaka-inĩ wa 1970. Rĩu aikari aya magĩtie ũteithio kuma kũrĩ rũhonge rwa thuthuria rwa DCI rũingĩrĩre nĩguo ngucanio ĩno ĩkinya mũthia. Tunashangaa ya kwamba mtu kutoka Uasin Gishu ambaye hajawahi kupanda miti, hajawahi kujenga mahali popote hapa, anakuja kusema shamba ni lake. Ana hakikani kuliko sisi wale watu wanaishi hapa, ambaye kuna makaburi ya wazazi wetu hapa, kuna makaburi ya watoto yetu hapa, kuna kaburi ya wakina mama zetu hapa. Mũrũgamĩrĩri mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado Hamilton Paseina nĩ amenereirie ũndũ ũyũ akiuga atĩ nĩ wagi wa gĩtĩo kũrĩ bamĩrĩ ici. I would also wish to plead with the Ketraco that the compensation that they were to make should be withheld until the ownership dispute is determined, so that we don't disadvantage any party. So there should be no hurry in settling the compensation, but the money should be put in an account so that whoever emerges as the winner, eventually when the case has been determined in court, could be able to access that money. Rĩu kambuni ya Ketraco nĩ yũrĩtie ĩtige kũrĩha andũ angĩ ngarama nĩguo bamĩrĩ ici itige kũingatwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Aya, riboti ĩyo ya Njeri nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũkinyia mũthia wa mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ndehoka nĩtwakorwo tũgĩkũmenyithia marĩa makunũkĩte gũkinyĩria rĩu, no mathaa ma hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ningĩ na maingĩ marĩa marathiĩ na mbere magĩkunũkaga Kenya horo ũndũ ũmwe na kũndũ gũtiganĩte nĩgetha wĩikare ũĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkĩhana. Gĩa na mĩarahũko mĩega, ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Kameme TV na ũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra. Korona ĩkuo, tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra ithuothe tũrĩ hamwe. Kwaheri.